Thutha wa thirikari nene kũgathĩka magoti indo-inĩ ngũrani, rĩu Akenya mahota kũritũhĩrwo nĩ mũrigo ũyũ makĩria thutha wa thirikari cia kaunti kũrũmĩrĩra gacĩra ta gaka na kwendekithia kuongererwo kwa magoti kũrĩ mũingĩ itemi-inĩ rĩa kũihũrĩrĩria bajeti ciao cia mwaka wa kĩgĩna wa 2018 2019. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciendekithĩtie kũgathĩkwo kwa mĩbango ĩtiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩra nĩ mongani igoti makĩria. Angĩkorwo rĩendekithia rĩrĩa rĩheanĩtwo kaunti-inĩ ĩno nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhĩtũka, ahũri biacara nini ta ene inyuthi, saruni, o ũndũ ũmwe na endia mĩarĩro nĩo megũkorwo makĩhutio na njĩra nene. Wa gwĩkĩrĩrwo nganja makĩria nĩ imwe cia indo iria ikoretwo ikĩgathĩkĩrwo magoti nĩ thirikari cia kaunti, kĩũria rĩ kana kũrĩ watho makoretwo makĩagarara ikinya-inĩ rĩrĩ. Victor Kariuki nĩ wakiri na nĩwe ũratũthathaũrĩra ndeto ĩno. Harĩ maũndũ ma the property taxes, maũndũ ma licenses na entertainment, na mangĩenda na rĩngĩ angĩkorwo hena service maraheana, icio no marĩhie kana ũndũ mwĩtĩkĩrie nĩ an act of parliament kana watho ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge. Angĩkorwo kĩndũ ti kĩhĩtũkie nĩ mbunge na gĩtirĩ list-inĩ ya icio inya, ngwĩciria watho ta ũcio mũndũ no aũcharge igoti-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria Akenya makĩria nĩ ũrĩa igoti rĩrĩa makoretwo makĩrĩha kaunti rĩkoretwo rĩkĩhũthĩka, kuona kwa ihinda iraya gĩcunjĩ kĩnene gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra ũkĩringithania na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhũthĩka harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Wakiri Kariuki agĩtũtarĩria nĩ kũrĩ gĩcunjĩ thĩinĩ wa gatiba kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũthĩngĩcĩra ũhũthĩri wa mbeca ici. Mahũthĩro ma taxes cia mũingĩ, he watho wĩtagwo Public Finance Management Act, koguo no mũhaka mbeca ciothe cirongoretwo kũrĩ mũingĩ cihũthĩke na njĩra ĩrĩa ĩbataraine. Kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩrongoreria kũihũrĩrĩria bajeti ya makĩria ma ciringi birioni 15, magĩtanya kwamũkĩra birioni 12.8 kuma kũrĩ thirikari nene, nacio ciringi birioni 2.7 kuma kũrĩ ihumo ciayo cia ũngania wa magoti. No kũringana na Zack Ngugi, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũtonga wa bũrũri, kuongerera magoti andũ marageria kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre nĩ ũndũ ũngĩhutia ũkũria wa kaunti na njĩra nene. Magoti kũingĩhia tikuo gũgũkũhe mbeca nyingĩ cia kũruta wĩra, no biacara cingĩingĩha andũ aingĩ marĩhe magoti rĩ, nĩguo kuona mbeca nyingĩ cia kũruta wĩ cia kũruta wĩra. Handũ hau nĩho magĩrĩirwo nĩ kũrora. Kwĩna andũ matararĩha magoti o kũu marĩa mo meho thaa ici matirarĩhwo. Kwĩ mĩgũnda ĩtarĩhagĩrwo, matiambe marogote icio, matige kũhinyĩrĩria mũndũ wa license. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi, mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kuongerera marĩhi ma parking, kuongerera marĩhi marĩa ahunjia makoragwo makĩrĩha hĩndĩ ĩrĩa marahũthĩra iharo cia kaunti, gũkũ na wene biacara nini makĩhutio na njĩra nene ndeto-inĩ ĩno. Maũndũ maya mothe makĩrongorerio kũhotithia kaunti ĩno kũihũrĩria bajeti yayo ya makĩria ma ciringi birioni 32.